Ino ni tauni ya Malindi na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ino ni junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino ni ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte
gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kuria turi kurehagira tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tumenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, umenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, murata
wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai muigua tha. Uyo thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga. Wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua. Na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ. Nĩkĩagarũrũkire Musa. Nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu. Na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa. Nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah. Nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli. Ukiuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ. Ona marĩ na ũnabii mũritũ. Ona marĩ na ũtungata mũritũ. Matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire. Ukiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ. Na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana. Nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana. Nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame. Nĩ ruo rwarĩ rũnene. Rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra. No gĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno. Nguo ciaku ikĩerũhio mũno. Ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. A thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe.
nigetha wira waku urutike na ugacire. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria Ngai kigongona kia mamumiranitie ngoro nao matari uhinga kana ruthuro kana rumena. Ndaria kirathimo iguru riao. Kirathimo giki gikinyirire aria mari aitu, gikinyirire aria makwendete maria kigongona giki, na aria marajigua na aria marathikiriria mumiranitie ngoro nao mari micii-ini ona mari utungata-ini ona aria othe turi nao thiini wa kigongona giki, ona aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa mahoya, othe ndamaiga guoko-ini gwaku. Ndaria kirathimo iguru riao ni tondu wi Ngai. Jehova, tweruhirie uhonokio, tweruhirie muonere wa maundu, tweruhirie muiguire wa maundu, tweruhirie mwikire wa maundu ni tondu ni uri hinya na uhoti, we Ngai uyuritwo ni tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gaturume. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo ni itugi cia wira waku Mwathani na thakame theru ya gaturume. Ndahitha ruo ruothe rwi ngoro-ini ya andu aku aria wendete ni tondu wa ruo rwa kigongona. Jehova, ndaruhitha hariwe na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Ni njui ndutiganagĩria andu aku aria makwendete na aria makwihokete. Ndugatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airitu riria megugukaira ona ciana nyinyi. Ndukamatige ruo-ini, ndukamatige thĩna-ini, ndukamatige rugendo-ini. Twarana nao Jehova nigetha matigirirwo ni moimĩra na ni makinya. Na ni tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai ni ndakwambararia muno. Korwo ni thu irorio na korwo ni andu marorio tungithinika na tuthire, no tondu thamaki ni waku na hinya ni waku, we wi Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kirathimo iguru ria mawira maria andu aya marutaga. Reke marute mawira makwihokete na magwetereire muno. Reke moimagarage utwaranite hamwe nao no kahunduka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyirire. Ndaria kirathimo iguru ria biashara cia andu aku. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aku aria turi ngwataniro nao. Ndaria kirathimo iguru riao. Jehova muriithi mwega, Ngai mwene thayu, Ngai mwene uhoti, wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu. Ni wagiriire gutio, ni wagiriire gukumio, ni wagiriire kwambarario. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni thengiu ni tondu wa andu aria mari na maruo ma mwiri. Ndaria kuhona rucini ruru Mwathani, na ningenetio ni uira muingi uria andu marutite iguru ria andu aria uhoneirie ciana ciao, iguru ria andu aria uhonetie aciari ao, iguru ria andu aria uhonetie anake ao na airitu ao. Ritwa riaku rirotugira. Ni nyonete wi Ngai urahonania, na ni nyonete titheru wi Ngai uringaga ciama, wi Ngai wikaga maundu manene ma kwigocithia. Ni thengiu Ngai tondu we urari wira-ini ni ithui tutarari wira-ini. Ni wega Jesu kigongona githeru we ndutigithagiria wira na nduhumukaga. Jesu kigongona kia ma wi Ngai. Ni thengiu ni tondu wa andu aria tutungateire makanitha-ini. Ni thengiu ni tondu wa andu aria othe turutĩire wira ukoneka na ukaiguĩka. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengiu ni tondu wa gututeithia kuinamura ngoro iria ciinamite. Ni thengiu ni tondu wa gututeithia gwikira hinya aria mahinyarite. Ni thengiu ni tondu wa gututeithia kurugamia aria matetirite wega, aria matarie kamurangi karia kagondoku. We wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu.
nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengio nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke maigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengio Ngai. Tukĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ata itu nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nitoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai mũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title.
onawe ukawigwatire ng'ondo yaku guku kwa Murata wa Ngai Limited. O toria twamwiriire kuria Mathini, loti imwe 50 kwa 100 ni ciringi 190 na woko uteng'erete ni 150. Ngai akurathime. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaneria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa imarindi mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga
o hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio niĩ Jetha Na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio igakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Swakia mwana okete ni tugatherio niwa ikone okete ndangete kirire kuagwo twarega na yutoka ono kiondeke odari mwera mana ukengi dumae hazira tamaone mwera mutigathie kirerio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituragwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ngai akurathime ugiuka. Na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o uria muthenya urathie na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ucio ni ukuri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No muikarite oginya mukire minogamite. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha,
Fiber haha maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe arogocwo muno ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV ukiri hona wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai ukiri mwega na ndijui ona wewe wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Mwathani Ngai witu arotumenyerera muno. Mwe karibu sana thiine wa mitambo-ini ya Mũrata wa Ngai TV na mwe karibu sana thiine wa Theophilus TV Mũrata wa Ngai na oho mwe karibu sana thiine wa mwena-ini wa YouTube channel yakwa na ngakena ni kumenya Ngai witu akoretwo ari hamwe na ithuĩ na Ngai witu ni akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na ngakena ni kumenya gatutu no tutaru tuhetwo twa kumagaria ngumo ya Jesu witu. Gataru wa Simeon Peter koimagaririe ngumo ya Mwathani na utuku ucio wothe matiagwatĩtie kĩndũ no moimagaria ngumo ya Mwathani netekeria Mwathani aingĩre gataru-inĩ gake. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro ũkĩagĩra tondũ nĩ manyitirie kĩrĩa mabatarĩte. Ngwendaga tũhoe ariũ na ithe witũ na tũrie rũtha
tondu twerekeire kuingira thiini wa Ezekieli 4 nigetha tuthie na mbere. Ngwiciria ni witite murata uri utwake kugaruruka na ugethaga murata mwega utake kugaruruka, na ngwiciria ni wihariirie nigetha tuingire thiini wa Ezekieli 4. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi, Ngai wi muigua tha na wi muhoreri, ni ndakwambararia muno na ndagutia muno, ndakwinyihiria muno Ngai, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Tharia mwako mukuru thiini wakwa wiyakire mwako ungi mweru. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa uthie na mbere na ugitiri uria ugitirite naguo, na kumenyerera na kuhonokia na kundeithia Ngai. Menyerera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite haha ndagika-ini no na ithaa riri no undu tu wa kiugo giaku. Tukite Mwathani nigetha turutwo ni Roho Mutheru wa Ngai, tondu niwe watutigiire ariwe mwarimu witu. Tukite nigetha tuthomithio kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ndiri na ugi na ndiri na umenyo, no Roho waku ni ari ugi muingi ona ni ari umenyo muingi. Ndiri na uguurio no Roho ni ari uguurio. Ndahoya gwitikirika ni iguru rieru nigetha Ngai kigongona kia manjarie mugambo wa uria Ngai arenda. Kirindi Ngai wakwa Mwathani wakwa ki moko-ini maku, andu othe me moko-ini maku Mwathani. Tureithie Ngai ututungate maundu-ini mothe no tumenyerere, naguo wega waku Ngai witu reke utuigane. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki Mwathani, na ndeririria kigongona giki kigitirwo na kimenyererwo ni Roho waku Mutheru. Ndahoya nani kugitirwo niwe na kumenyererwo niwe ni Roho waku Mutheru. Ndetia raika akurangira na guikaria kigongona giki, na ndetia raika guikaria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, nigetha twarie kiugo giaku ria gitarie no ria kihana. Ni tweririria Mwathani uyu kuhuthira ihinda riri tukorwo tugiguteithia na tugikugocithia. Abaniriria na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩngwenda gũkũmenyithia we wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩngwenda gũkũririkania tu atĩ wĩ Ngai witũ. Na rĩu nĩtũnyitĩte rũgendo rwa ibuku rĩa Ezekieli, no ririkana niĩ ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na ũmenyo Mwathani, na rũgendo rũrũ nĩtũkwenda ũtũhũthĩrie no tũhe ũũgĩ wa kũrũthiĩ. Nĩtũingĩrĩte Ezekieli chapter 1, chapter 2, chapter 3. Rĩu Ngai mũrĩithi mwega tũrorete kũingĩra chapter 4. Ndahoya ũũgĩ wa chapter 4, ndahoya ũmenyo na ũtaũku Mwathani. Kiugo kĩrĩa tũkwaria reke gĩgũteithie. Kũrĩa gwatũritũhĩra Roho Mutheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũhũthĩria. Maũndũ marĩa mahitharu me thĩinĩ tũhithũrĩrie. Ndahoya ũhe Roho wa ũũgĩ Mwathani na Roho wa matu-inĩ, ũrĩa ũtongoragia andũ arĩa wĩthurĩire. Jehova twarana hamwe na ithuĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nawe koguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Reke kiugo gĩkĩ gĩtwagĩrĩre, gĩtũrute na gĩtũthomithie Mwathani maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩrirĩirie kũmenya. Jehova, o mũndũ ũyũ witũ nĩ ũnyararithĩtie rĩĩtwa rĩaku, no nĩ ndakũhoya tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrekere tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũhe ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thĩ ĩno tũtiĩtũũra, thĩ ĩno tũtiĩtũũra. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũitho na roho wa rũmena Mwathani, na roho wa gũthũkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke tũrute wĩra waku nĩgetha twagĩrie ngoro cia andũ ona meciria ma andũ,
ndiurute nigetha nguteithie wigite-ini gio thingu na gio theru namo maroho maria marahukaga mwathani gukirira wira waku roho wo guta roho wa kwaga gwitaukwo na kwaga kwĩigua tutire thiini waguo twiga itu irikoragwo ari na twiga caitu irikoragwo ari ca na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Afilipi 4 kamuhariga 6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salomo wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Na tondu wi mwega Ngai, ndahoya gutherio niwe na kwamũrwo niwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kuria tuli kurehagira tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ utaukwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tumenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya warie, umenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩanyu. Watinda atĩa harĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ watinda ũhotithĩtio nĩ Ngai kũmenyerera uge wa Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda hotithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. O hau ũrĩ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Murata wa Ngai, na oho twĩ thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV, no kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ Murata wa Ngai TV nĩ wega ũtũmenyithie kũrĩa ũratũnyitũkĩria ũrĩ, na nĩgetha tũkĩmenye kũrĩa tũkinyĩtie ũhoro, na nĩgetha kaunti ĩrĩa tũrĩ tũkamenya twĩ kuo
nĩ tondũ wa kumagaria na gũtambia ngumo ya Jesu Kristo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, arĩ Theophilus Church na arĩ Theophilus TV, na mũrata wa Ngai nĩ mũrata wa Ngai. No tũroiga nĩ kuga na gwĩka, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenete nĩ tũtarũ tũtũ. Gaka nĩ gatarũ ka Mwathani karĩa hoire Simeon Peter nĩgetha aikarĩre tu abundithie kĩrĩndĩ ũhoro. Ona niĩ no kũhoya hoete Ngai, ngera Ngai etĩkĩre gatarũ gaka gatambie ngumo yake, na ngagoca Ngai nĩ tondũ gatarũ gaka nĩ Ngai ũheanĩte. Hatirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra akorote. Mũrata wa Ngai TV gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra mĩorote. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩwe wĩna hinya kana nĩwe wĩna ũhoti. Ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa wĩna ũhoti nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona niĩ no kwĩhokerwo ndĩhokeirwo. Na nĩ wega nĩ tondũ ndikonete na njĩra ya ũmaraya, ndikonete na njĩra ya ngungo, na ndikonete na njĩra ĩtagĩrĩire. Ndikonete na njĩra ya gũtĩithia Ngai na kũgocithia Ngai. Ndikonete na njĩra ya kwambararithia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo gĩtĩ kĩrĩa ũraikarĩra nĩ gĩtheru, angĩkorwo harĩa ũrakoma nĩ hatheru, angĩkorwo harĩa ũrarutĩra wĩra nĩ hatheru, ĩtĩkia wĩna Ngai mũnene, na wĩtĩkie wĩna hinya wa gũtoorania. Mwathani aromũiguĩrĩra tha na Mwathani aromũmenyerera. Nĩ tũkoretwo na programu itiganĩte na no tũgũthiĩ na mbere nacio, na no tũgũcokia iria ciothe ciagĩrĩire gũkorwo igĩcokio Theophilus TV, tondũ tũtigwĩtĩkĩria programu citũ cioywo nĩ TV ingĩ. Tũtigwĩtĩkĩria ciĩna kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ, ũguo ndigwĩtĩkĩria. No andũ arĩa megũtahwo nĩ matahwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ igũrũ rĩaikũrũkirio Saitani e wiki. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa araika kĩoimire Saitani thutha na makĩharũrũkanĩrio nakĩo. Rĩu wetua matua mega na marũmu ma kũmenya Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa tũrahunjia nĩ ũrĩkũ. Tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli, nĩ tũthomete maũndũ nginya hau tũkinyĩte Ezekieli 3, na nĩ ndĩreterera ona niĩ gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mũrango wa 4, Ezekieli chapter number 4, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twarie ũhoro wa mabu ya mũtũrĩre waku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria gũcora mabu ya mũtũrĩre waku, kana mabu yaku we nĩ gũcorerwo ũcoragĩrwo. Tandĩka kiugo hau mabu. Ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Map. Na andũ arĩa manathoma geography nĩ mahũthagĩra indo ciĩtagwo atlas. No niĩ ndendete history mũno. Rĩu ũhoro wa geography nĩ kũhĩtũkĩra ho kũhĩtũkĩra. Hĩndĩ ĩyo itũ yetagwo geography, history and civics. Ithuĩ tũrĩ a tene, ithuĩ tũrĩ a Carey Francis, tũrĩ a kũrakũrũ gĩthomo-inĩ. Na atlas nĩ twagũrithagio, ndiũĩ rĩu ciĩtagwo atĩa andũ a Ngai, tondũ gĩthomo nĩ gĩacenjirie. Nĩguokire ingĩ cia ithuĩ tũrĩ arĩa home science twarutagwo kũruga waru na iria. Ithuĩ tũrĩ arĩa twarutagwo gũicũhia ihiga na hĩndĩ na gũthondeka tũtege twĩho. Kaĩ twathomete gĩthomo kĩrĩkũ Ngai wa igũrũ? Ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ twathondekaga ndege cia mahuti ma mbembe. Na hĩndĩ tũrathondeka ndege cia mahuti ma mbembe rĩ, atĩ tũgekĩra kĩrĩa ũguo tũgeka gagathiũrũrũka rĩ, Caina marathondeka toĩ.
yetagwo map ngwiciria nĩ mwanjĩra wega Ngai amũrathime. Rĩrĩa tũrarutwo kũruga ndoro rĩ, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere maruga gũthondeka tũkari twa kũmbũkia. Rĩu gĩthomo gitũ gĩkĩrĩ kĩa hĩndĩ ĩyo, ona ngathĩti nĩ atĩa twekaga, nĩ twathondekaga boat. Ndiũĩ kana nĩ wakorete, ta niĩ ndoĩ gũthondeka boat mũno, na ndiũĩ kana no ndirikane kaboti gakwa karĩa ndathondekaga na ngathĩti ũgakũnja ũguo ndakanyorothaga wakaigo. Na ndageragia we tondũ nĩ ndagĩraga nginya tũmaĩ twa kamũkebe ũkaigĩrĩra hau kaboti kau, na ũkaigĩrĩra tũmĩtĩ mwena na mwena, ũkoneka wĩ mbere mũno. Tũwĩra tũu tũtarĩ twakĩrĩa mũno nĩ ndacindaga mũno, tondũ ũhoro wa mabuku ma mathabu nani nĩ ndacindagwo mũno, gĩthũngũ nĩ ndacindagwo mũno, no twakinya nĩ ciara-inĩ ndatongoragia na tũmaũndũ tũu tuonekaga tarĩ twa wana, tondũ andũ acio nĩo matuĩkĩte mainjinia ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire tũboti tũu kana nĩ ũthondekete. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mabu. Na nĩ ngwenda ũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩaku ũmũthĩ wandĩke map, tondũ ndĩrakwĩrire kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrũka kuma haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacora mabu yaku ya mũtũrĩre. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacora mũikarĩre waku ũrĩ ũhana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tweragwo atĩrĩ ngirabu nĩ njore, ũguo nĩguo kwĩrĩtwo gũkahana. No tũhote gũkanja map na tũhote gũkanja graph. Ĩtagwo atĩa Mwathani, mũtindirikanie andũ a Ngai. Hallelujah. Graph nĩyo yakoragwo yambatĩrĩirio ũguo, ĩgaikũrũkĩrĩra ũguo, ĩgathiĩ ũguo raini, ĩgaikũrũka thĩ biũ, ũkainũka. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no mwarutaga wĩra wa agriculture, nĩ mwarĩithagia na mwarĩithagia nding'oing'o. We kwanja we Wanjirũ wa Njahĩ na ũrĩa na Lucy na Mwĩhaki, no nginya mũkorwo ona mangĩrĩti gatua, no mũkorwo nĩ mwarĩithagia nding'oing'o. Nding'oing'o rĩ, anga yakoragwo ĩ mwena wa tũhĩĩ mũno, no nĩ wakoraga ona mũirĩtu wetagwo Wanja, na ũngĩ wetagwo Wanjikũ, ũrĩa ũngĩ wetagwo Wanjirũ, ũrĩa ũngĩ wetagwo ũrĩetagwo, nĩ aranyita nding'oing'o akohereria karũrigi, na ũhoro ũcio nĩ tũwarĩtie ũrĩa gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno. Nding'oing'o ĩkainĩrwo ĩkerwo kamunge thiĩ na ũnjokerere. Ndiũĩ kana hihi ciarĩ myths iria mũkiugaga kana warĩ wĩtĩkio, tondũ nding'oing'o ĩyo na wamĩrekia yambata nĩ yathia na karũrigi gaku ĩgathiĩ ũgacoka ũkona nĩ yoka harĩa ũrĩ. Ndiũĩ kana warĩ wĩtĩkio kana hihi nĩ hinya wa agriculture, mimi sijui sasa, tondũ nding'oing'o rĩ ndĩkĩrĩ nyamũ, no nĩ mwahotaga gũcicokanĩrĩria, nĩ mwahotaga gũtega nyoni. Gwĩciria rĩu andũ a nyoni mangĩheo kĩ, ndiũĩ mangĩheo mwena ũrĩkũ wa agriculture. Andũ a nding'oing'o nĩ mwakĩmenya rĩu andũ a nding'oing'o me ng'ombe-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kwarĩ o anake marĩ aganu, wakoraga nĩ mahĩhirie nginya ngũkũma. Amen. Na nĩ yatũranagwo, na ngũkũma ndĩakĩrĩ na thĩna tondũ nĩ thakame theri, ndĩarĩ mara, ndĩarĩ maitho, ndĩarĩ ndĩmenyekaga. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai, na mũtikone ta tumire nja ya ũhoro, tũrĩ ũrutani na ũhoro na no ũririkane mũno gũkĩra maũndũ maingĩ marĩa twanaria. Ũguo department ici nĩ nyonaga ta ciagaĩtwo tene. Ya agriculture nĩ andũ arĩa makoragwo mwena wa nding'oing'o mũno makĩmĩohereria karũrigi, mahiũ matieheraga moko-inĩ mao na ũmũthĩ. Athĩnji nĩ arĩa marutaga ngũkũma makamĩhĩhia, acio nĩ ũkoraga mena mabucĩrĩ marĩa manene mũno.
Bwana asifiwe sana. Akia ndege icio cia magotoni cia kiria na akia bote acio matikire ma engineer. Tari ndi ndukuona ni toni ndakaga kaboti de engineer wa kigo kia Ngai. Engineer John Githire. Bwana asifiwe sana. Asa ma engineer metaga na sana engineer Dingori. Bwana asifiwe sana. Andore nao macoraga to ukona mundu ni mwerwo mucore ni mwarimu. Ukona mundu ucio kafuku gake karia acora ni gaikarite wega. No gaku kahana si. Ukamenya we nduri actek. Bwana asifiwe sana. Ino ni mafu. Yoria muturire waku wambiriirie. Ni kuri andu angi gakuo gake kangi atarukire. Niyo igucokereria kauthi wega agatuma gakuo anyite ithu twahuraga ogorita sati ya taruka haho uguo. Watumaga uguo na kirurigi uguo we fata. No ni gukora mundu ungi ni atuma o hau itarukita agatuma wega. Ukona mundu ucio ni ekondu ucio no facility muno. Kana kairitu kau kana kahe kau. Kamwana kau. Ni karuta wira ucio no facility muno. Umuthi unyonaga nio ma designer. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ithu ni tuhihitie gukuma. Ai nie ici ni tuhihitie. Ai ici tuhihitie muno. Totoria ni mucene ari kuria thiini wa Spain umurie uiwe onake tondu ni nyonaga ta turi aiji uguo ri. Ni nyonaga ta tungikorwo turi aiji. Fanasifiwe sana. Kuri mawira maria twarutaga. Tariu nyine ndirikanaga ndarũgamagio parade ni mwarimu Gathaje primary nigetha thomere andu kiugo kia Ngai na tuhoithie na ngakihoithia na toguku Gathaje primary nginya thukuru witagwo Kanyore primary school kuria Kamba to ni guheaga rugano rwa mami witu ni andu aria mendete kuura. Mami witu ni orite. Mami witu ni atumia aria mendete kuura matigaga ciana. Na mamu wanyu akienda kuura ndukana mukuire ni atumia aria matendaga gwathwo. Riu ni akiurite agacoka kwa rugo ndahingurire thukuru kundu gwitagwo Kanyore primary school. Na githomaga ni uri twathomire mami witu ni karangire ora tondu baba itu tiathurire matinda magithaira andu ati tindi ukigira mutumia na niwe wirutire mucii. Na nitugaite gathakame kau ka Nding'uri na ni gathakame gateithagia muno. Ni gathakame gakoragwo na hinya muingi muno wa Ngai. Rimwe mwitu ni agicokete kuu nikio twahingurire thukuru kuu Kanyore primary school aria mamiwi wi Githunguri Kamba shopping center irio hau. Na ni twigithagio ruthario kuu ni father aria makoragwo kuo kuu. Hindio twaiguaga father Uturu father turi andu anyinyi muno. Father wa mugondo okite thutha. Bwana asifiwe sana. Wa mugondo okite tuthamite kuu. Uguo ona father ucio ni athiaga akona mundu werwa hoithie ni arahoithia wega. Mafu yaku ndiwe munyinyi wa micorete atia na kana wa meciria ni uteanagirio ndu ucio. Bwana asifiwe sana. Dona he kindu gitwo ni Lucemic learning stages uhoro wa gutuma. Ngai witu ni mwihokeku. No nginya muiguire maundu mamwe haha tondu riri wakiaga gukorwo ni waiguite ngukuma wanjari ta njira atiri kana mwahihagia itono na nguya macio ni machef. Bwana asifiwe sana. Itono ri cietagwo grasshopper kana ni ila ndirerirwo ngigi nicio cietagwo locust. Ni kuri itono ciho itarariki ciho cia koci cia brown twahihagia ndio kana icio ni ugicikorereire. Bwana asifiwe sana. Alafu mwena-ini wa beauty contest andu aria maria beauty muthenya uyu
nĩ mũkwenda kũmenya nĩ arĩkũ andũ arĩa gwĩthakaria kwĩhumba gwĩthakaria kwĩgemia mwĩrĩ nĩ andũ arĩa maikũrũkaga rũĩ airĩtu magetha njũrũri makarũmithia tũnyondo twao atĩ tũnenehe ĩyo nĩ beauty contest yambĩrĩirie tene nĩ andũ a beauty acio ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ rũĩ ona ũkoragio kana nĩ ũrũmithirie we teka ũgeka atĩ ũkarũmithia kĩrĩa tũnjũrũri tũu ĩno mafu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana naho hau nĩ mũgĩkorereire ndiũĩ ndĩraria na andũ a mũthemba ũrĩkũ na age ĩrĩkũ andũ a beauty nĩgetha haha haikare wega rĩ na rĩo wonaga mongereire na gũkũ ũguo mathakare rĩ nĩ marũmithagia tũnjũrũri hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa cia kwĩyeruhia. Hallelujah. Then kũrĩa airĩtu marutagwo wĩra wa arũme ũkaigua magĩtwo Wanjang'ania na ndimenyaga rĩtwa Wanja rĩahũthĩka ũguo nĩkĩ ũguo nĩ mwarũmithagia nĩ ndona ithĩratio na nĩguo yarũmaga ndiũĩ njũrũrio nayo yendaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩwona hau Wanja nĩakorerera nĩakora nĩarũmithĩtie. Hallelujah. Ĩtagwo mafu ya mũtũrĩre. Ndĩrero rĩu nĩ kuongerera BBL eba werũ igatwarĩ kuo bishop eni rekei twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tũticiarĩirwo hau tũrĩ na tũkagimarĩra hau tũrĩ nĩ kũrĩ na rũgendo rũthiĩtwo. Tarĩu niĩ nĩ ngwĩragwo no ngĩona kĩbandĩ gĩakwa kĩa mbere to no ndĩkĩigĩte kĩrĩa ciarĩ nene ona mbica imwe ciakwa ndĩraikĩirio haha nĩ my brother ndĩrĩa andũ arĩa nao macinaga njuĩrĩ na rĩrĩ na kĩbaba gĩkombe gĩgatũratũrwo hau to ti hĩndĩ ndendete ti hĩndĩ ndarutire gũthera andũ a Ngai njuĩrĩ ĩno ĩgacinwo ĩkohwo mũcũndũ. Kĩbandĩ kĩa mbere ndoete ndĩna njuĩrĩ nene mũno njuĩrĩ yakinyĩte gũkũ ũguo na njuĩrĩ yakwa nĩ iria ikĩnenehaga thutha wa kiumia no nginya yenjwo o thutha wa kiumia no nginya igwo thĩ na ndamĩrekereria rĩmwe hĩhĩ ndendete kũmĩrekeria mwĩrĩ mũgima mũkĩambia kuga bishop wena stress nĩ ngũmĩrekereria rĩngĩ na mũtikoige nĩ stress tũrore kana no tũhote kũgarũra mafu. Amen. Ti stress tumepitia huko Nancy nĩoiga arĩ kũrĩa Dubai nĩoiga kũu guothe nĩ tũgereire. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre kenera rũgendo rwa nyinyi waku ũguo noguo tũkoretwo tũrĩ anyihĩre kĩroho-inĩ nĩ rũgendo twambĩrĩirie rwa kĩroho rĩu rũgendo rwa andũ maretaũkwo na andũ maremenya rĩu haha tũtigwaka tũtege tũu twa mahuti ma mbembe kana thara tũtigũthiĩ rũĩ kũrũmithia nyondo njũrũri athuri nĩ marũmithagia anake tũmwananga tũtiarũmithagia anga airĩtu nĩo mambĩrĩirie kwenda ũthaka tene imwana to gũgĩtubĩra ciagĩtubagĩra twahaka atĩ Margaret Roiga mahakaga kimbo maguta macio marĩ ma tene no menya na gwĩthamba haha wethambaga na thabuni wa gacũgũ nĩ mũgũkorereire na he ndawa ĩmwe kana nĩyo yarĩ mwarubaine yahonagia mĩrimũ yo yetagwo ndawa nene we kana ĩyo yarĩ kokĩini andũ a Ngai nũĩ tũtingĩaria mũno to tũtiũĩ he ndawa yetagwo shuta kana ndawa nene warwara mũtwe ndawa nene warũmwo nĩ mbũmbũĩ ndawa nene warĩo nĩ ndawa nene na yatũranagio maita merĩ ũguo gakuetaga kuota ũgakundio wĩ mwana
ndikana mukorereire rugendo ru rwa ndawa nene kana hihi tutingĩenda kwaria mũno ũhoro wa ndawa ariũ na arĩ ithe witũ tondũ anga ndawa cia kũrebia ciakĩambirie tene na nĩ kũhithwo yahithagwo nduka-inĩ nĩmwamĩkorereire nĩmwakorereire cuta kana ndawa nene andũ a Ngai arĩa mamĩkorereire moko igũrũ na gũkinya magego na makara Bwana asifiwe sana eni ndoiga ndawa ĩno yetagwo ndawa nene kana nĩyo yarĩko mwarubainĩ wa hĩndĩ ĩyo yetagwo ndawa nene kana cuta ndiũĩ kana ona no yoneke Google-inĩ ndiũĩ kana ikuo na kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga ng'ania nĩ aranyuire ndawa nene akĩenda kwĩyũraga aranyuire atĩ ĩmwe ng'ima akaheo iria na mũkebe mũgima amĩtahĩke na anga ndĩekaga ũndũ anga nĩ atigĩte gũcoka kũruta wĩra. Haleluya. Ĩno thĩ ya Ngai ĩtũrĩte ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ ndingĩhota kwaria mũno ũhoro wa mĩtĩ ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa mĩtĩ no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ nyuagwo nĩ kũrĩ mahuti matherũkagio no ndirĩ ũndũ njũĩ na tondũ ndikoragwo ndĩmwĩte mwena-inĩ ũcio ũguo hau ndingĩhota gũtarĩria na ndiendaga gwĩtua nĩ njũĩ ũndũ na ndingĩkugwo niĩ ndikugaga atĩ nyingĩre ngũgũ-inĩ thomithie na ngũgũ thomithagia kĩa Roho Mũtheru Mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ ndona ndawa ĩyo nĩ ya confirmwo nĩ Nancy nĩ yarĩ kuo twaheagwo gakuota nĩma APC Sacco nĩ yarĩ njirũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nisio controlled ndũngĩgũra without doctor order. Nisio rĩu kana nisio ciĩtagwo kĩrĩa antibiotic ũmũthĩ hihi na indo ta ndawa icio ciakĩrĩ cia bata no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube nĩ tũranyitanĩra wega na andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ngwendaga kwambĩrĩria na ũhoro wa Mafu tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 4 hydrocodone ici mũtikake atĩ mũno tondũ nĩ ndingĩhota gũcitamũka mũndũ no erũme rũrĩmĩ hydrocodone no mũmenyerere mũno no nĩ wega tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio mũgatwandĩkĩra haha ũguo tũkamenya onokorwo rĩngĩ ndũkwandĩka ĩhũthagĩrwo na kĩ o kwandĩka tu rĩtwa rĩa ndawa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndawa iria ũĩ rĩu nĩ ndona Margaret nĩandĩka hydrocodone mũndũ ũrĩa ũngĩ hihi ũkoragwo mwena-inĩ ũcio wa chemist arĩ pharmacist tatandĩka ndawa ĩrĩa ũĩ na harĩ okay Mwathani Ngai witũ amũrathime ona mũrũ wa Njeri oiga atĩrĩrĩ yes najua cuta na chako andũ nĩ moimĩte kũndũ nĩ mũĩ ona kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tumĩte handũ Mafu itũ ti njore ũru kiugo-inĩ kĩa Ngai ngirabu itũ ti njore ũru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithĩtie tũraingĩra thĩinĩ wa
Ezekieli 4 kwambĩrĩria line ya mbere ndona ĩgĩtwo oxycodone andũ arĩa mũrutaga wĩra sector ya thibitarĩ mũrĩ manurse Ngai arathime wĩra wa moko manyu arĩa mũkoragwo mũrĩ mandagĩtarĩ Ngai arathime wĩra wa moko manyu nocio nĩ ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai wĩra wa nurse ũngĩwenda wega thoma thĩinĩ wa Thama 2 ũigue Sifura na Pua ũigue tondũ nĩo marĩ aciarithania mahinda macio ũguo nĩ ta wĩra ũrĩa ũrutagwo ihinda rĩrĩ wĩra wothe ũrarutwo ihinda rĩrĩ ti wĩra ũtarĩ kuo nĩ wĩra ũtũrĩte kuo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ tũthome kiugo kĩa Ngai kahora nĩgetha tũigue na tũnyite na tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere itubarĩ ũrĩige mbere yaku ũcoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu ũyũ nĩ Ezekieli wario nake nĩ Ngai na rĩu nĩetwo wega mũrũ wa mũndũ erwo atĩrĩrĩ wĩyoere iturubarĩ ũrĩige mbere yaku ũcoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu Ngai witũ nĩ atũrutĩire wĩra ariũ na arĩ ithe witũ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo mũnabii Ezekieli nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene arĩa manataranĩrio hamwe na Jeremia na Isaia akĩrwo nĩ Ngai na mũgambo mũnene ningĩ we onawe tũthiĩ step by step mũrũ wa mũndũ ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere itubarĩ ũrĩige mbere yaku ũcoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha niĩ hunjagia na Gĩkũyũ tondũ nĩkĩhotaga nĩngĩenda kũingĩria kiugo gĩkĩ Google-inĩ nĩngũkĩingĩria na kĩndutĩre Gĩthũngũ kĩega mũno hunjie na Gĩthũngũ kĩa Google mũrũ wa mũndũ nĩ woya iturubarĩ gũkurura nĩ atĩa ta ndeithiai inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ tũrathoma hamwe na inyuĩ tondũ nĩ gũthoma tũrathoma hamwe na inyuĩ gũkurura githĩ ti gũcora nĩ woya iturubarĩ thĩinĩ wa iturubarĩ rĩrĩ Bwana asifiwe sana ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩ rĩrĩkũ itũũra rĩrĩ ũrerwo ũkururĩre kana ũkurure ti ũkururĩre ũkurure hau ũndekere Bwana asifiwe sana o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu na warĩkia kũrĩcora-rĩ taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ warĩkia kũrĩcora-rĩ kana warĩkia gũkĩiga iturubarĩ mbere niĩ ndiũĩ gũcora nĩ ndakwĩra nĩ gũkuonia ndĩrakuonia na ndingĩgerio na gũcora ona iturubarĩ rĩrĩ no njĩtire mũndũ ta Mwaũra oke arĩcore niĩ ndingĩhota ndingĩmenya na ũrĩtharĩke na wakithie inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra ningĩ ũitithie kĩhumbu gĩa tĩri rũirigo-inĩ rwarĩo na ũrĩakĩrĩre iraro ũrĩhotorere na ũigithie mĩgogo mĩtungu ya kũmomora rũirigo rwarĩo mbarĩ ciarĩo ciothe ũkĩingĩra mbara-inĩ rĩ
kana ũkĩingĩra ũndũ-inĩ o wothe rĩ wambagĩrĩria gũcora na meciria, wambagĩrĩria kũgĩa na ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku. Akĩrwo ambe acore itũũra ũrĩa rĩtariĩ, agĩcoka kũingĩra gũthiĩ kũrĩtharĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na akĩingĩra gũthiĩ kũrĩtharĩka, akĩrwo akithie nyamũ ndaya na igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra mũno. Cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ mabu tũtacoraga, na nĩ tũkũbatara kũgĩa na ũũgĩ ariũ na arĩa ithe witũ kuma ũmũthĩ. Ũkĩmenya nĩ itũũra rĩa Jerusalemu ũraingĩra, ũkĩmenya nĩ itũũra rĩa Theophilus TV ũraingĩra, amba woe karamu na karatathi wambe ũcore karatathi-inĩ gaku kana ibuku-inĩ rĩaku ũrĩa Theophilus ĩhana. Tondũ nĩ ũrĩingĩra itũũra ũtacoreire, nĩ ũrĩingĩra kĩgongona ũtacorete, na nĩ ũrĩkora ũkuithĩtio mĩgogo mĩraihu irohoi wa mĩhianano tondũ ndũĩ. Ũguo mũndũ wa Ngai akĩrwo amba ũikare thĩ na ũhũmũke. Ezekieli, amba ũikare thĩ na ũhũmũke, woe iturubarĩ, wambĩrĩrie gũcora itũũra rĩa Jerusalemu ũrĩa rĩhana. Ndiũĩ kana nĩ woyaga ibuku rĩaku na karamu gaku ũgacora ũrĩa Theophilus ĩhana, na ũgacora ũrĩa mũrata wa Ngai ahana. Kana ũthiaga kũndũ ona mũrurumo tondũ andũ nĩ marathiĩ, na tondũ nĩ tumĩte wana-inĩ wa kũrũmithia nyondo njũrũri, tondũ nĩ tumĩte wana-inĩ wa kuohereria nding'o imũtũrũrigi, rĩu nĩ ũgimarĩte, rĩu nĩ ũhĩgĩte. Tuĩria kĩrĩra wega ũmenye njĩra yothe ũkũgerera ya kũingĩra Jerusalemu ũrĩa ĩtariĩ, njĩra yothe ya kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na ndũkũrio nĩ mũndũ kũmĩkurura. Njĩra yothe ya kũingĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, njĩra yothe ya kũingĩra kĩgongona kĩrĩa gĩothe ũrerirĩria kũingĩra, oya karamu na ibuku wambe ũkurure ũcore. Ndaiguĩte atĩa ũhoro wa Theophilus thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai? Ndĩrenyitithania na kĩgongona gĩkĩ na mabu ĩrĩkũ? Ndĩreconnect na mũrata wa Ngai na base ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩranyitithanio? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩrekwo? Nĩ ngũkurura, nĩ ngwamba gũtuĩria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩ ngwamba gũtuĩria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ mũrata wa Ngai TV, nĩ ngwamba gũtuĩria ũhoro wa mabu ĩno ya Theophilus Church. Ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ mũrũ wa mũndũ, ũmũthĩ ũyũ nĩwe mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩ ibuku rĩa Ezekieli, no tũtirakiuga nĩ ithuĩ Jesu. Mwathani arogocwo, hau ũnyite mũno. Nĩ tũrerwo tuoe iturubarĩ twambe tũrĩikarĩre thĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, na tuoe gĩkururi tũkurure. No ũguo tũtiĩkaga. Ithuĩ tũingĩraga mabu-inĩ ciene na mũrurumo,
tondu ni ui mundu Jesu akiuga ti maroho mothe muritikagia tondu ni gugukira maroho maingi ni gugukira anabii aingi a mathara ari na rithe witu Ezekieli uyu wetirwo muru wa mundu akirwo humuka muru ithe witu humuka relax we ani Kinyanjui Loicinda Mari uhurukai relax oya ifuku na muoe karamu mwandike haha iguru Theophilus TV Theophilus Church Mwathani arogocwo Murata wa Ngai TV wambie gucora mafu ya itura riri ritagwo Theophilus TV umenye kana kwi Ngai wikuo wambie umenye kana kwina utugi wa Ngai road number 1 umenye kana kwina riri wa Ngai wambie soki umenye kana kwina utugi wa Ngai utugitwo atia riri ucio wa Ngai wonirwo ni Isiraeli riria Musa oimaga kirima-ini na ni wa matindikaga ona matiahota kumuface wega ni mehithaga Bwana asifiwe sana wambie umenye niki giki urenyitithania nakio ukinyitithania na kigongona gia Theophilus TV urenyitithania naki we mwitikirie kuoya iturubari na ucore mafu Bwana asifiwe sana we mwitikirie kwinyitithania na githungu ndikana niyo connect we mwitikirie kwinyitithania ukimenya urenyitithania naki mundu gwitwo Ezekieli akirwo ningi we onawe muru wa mundu wiyoera iturubari urige mbere yaku irire iturubari ni ndariga mbere yakwa Ngai niguo ucoke uri kurure iguru muhianire wa uria itura ritarie na rio nirio oitura riria Jerusalemu riria mundu wothe eriragiria twaingira thiini wa mafu-ini ya Theophilus ri niki tukuria kuo kwina wendo ugatiki ogo ndwendete wendo ri ugagikira X akon wendete wendo ugekira tiki kwina wendo Ezekieli uria wiku ihinda riri ni aramenyerera ngoro ino yaku ugekira tiki ni aguthikagiriria ugekira tiki ni akwihiuragiria ugekira tiki riu ni mafu-ini ya Theophilus toni wingiaria uhoro wayo ndikwaria uhoro wa itura ringi tondu niturenda gwi connect wega na kigongona kia Ngai Bwana asifiwe sana nijaragirio wega ugekira tiki ndathie kuhe muriithi ucio horo ri ni athekagirira kana nguaga na ngoro yatha ugekira asa hau ni thekagirirwo ona ni njaragirirwo ugekira X no gukuri ni njaragirirwo ni njiukagio wega ndeto ciaku ngithio ciheane kigongona-ini ri ni ugucigua nanja riu twi mafu-ini ya Theophilus ni ugucoka cigue nanja asa Bwana asifiwe sana ona ingithie njire reke ndihuthire ingithie njire muru wa Nding'uri thina wakwa ri ni aku discuss na aruti a wira turi mafu-ini tareke ndimwire ni ona riria andu manoka na maundu mathiri muno ona ndiri ndashare na andu a nyumba yakwa thina waku ndingetikira uri mutumia ndingikuhe thina wa mucirika wakwa ndingikwira ndindetikira ona uri mwana wakwa ndingikwira thina wa mucirika wakwa iyo ni mafu ya kigongona kiria turi thiini wakio na ndingirugama haria kigongona-ini nyambiririe kuhunjia ona muona atongoria angi guku marutite mahu makenda guthira iyo ni thiri yakwa ukire kumbura ukihingia kiugo kia Ngai
ukire kumbura ni uyite ukihingia kiugo kia Ngai na ndiathitwo na ndieritwo woka woimbura mawihia na mawaganu maku ngaguthekerera kana ngakwanika haria kigongona-ini. Ni turabatara ariithi mena tha, ariithi mateguthinikania ngoro ici inyaririkite na nyamarikite, ariithi mategũthekerera ngoro ici ari na reithe witu, ariithi megũgũthikĩrĩria. Andũ aingĩ manora makanitha na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ ũthiĩte kũhe bishop waku kana pastor waku kana reverend waku ũhoro ũgĩciria kũu nĩkuo mabu yaku ĩrĩ na nĩ gũkurura wakururĩte ũkauga na rĩu kwang'ania nĩ ndĩraigua ta kũrahunjia wega nĩ ngũthiĩ kuo ũgĩkurura ũru. Wathi waheana thĩna waku tondũ kaingĩ na kaingĩ waheana thĩna nĩ ta kĩhunjio ũkiriĩtaga harĩ mũtungatĩri ũrĩa hingĩtie mathĩna ma andũ aingĩ. No ngĩthiĩ ũheane hena mũgũnda ũrendia kana hena ng'ombe ũkamagairia ũnyitagwo wega nĩgetha ũkamagwo matukũ maingĩ. Tarora maũndũ merĩ tofauti. Mabu yaku ũmĩkururĩire ha? Rũgendo rwaku rwa matu-inĩ ũrũnyitĩte atĩa? Na andũ aingĩ manahenania niĩ ndĩratũmirwo nĩ Ngai njũke ngũnyitĩrĩre. Ta he ũmwe werirwo nĩ Ngai warirwo nĩ Ngai atũmirwo nĩ Ngai tuĩka wa ngware akĩnjĩra atũmĩtwo oke anyitĩrĩre atigĩrĩre nĩ ndatonga na atigĩrĩre nĩ ndagĩa mbeca ndagĩa nyũmba njega. We Sunday nĩ wengĩ ngĩrarĩria andũ moke membure. Magĩũka gũcera ngĩmera rĩu tondũ nĩ mũkĩmenyete ndĩ mũtungatĩri wanyu na nĩ mũnjiũkĩtie rekei tũthiĩ tũcere membure nĩgetha njakũre mwaka ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ. Ngĩrarĩrĩria andũ akwa iruga na magĩũka membure. Aingĩra nyũmba akiuga ũyũ nĩ mũhoi wa ngoma. Ngĩmũria kaĩ Ngai aragũtũmĩte kwa hoi ngoma? Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mũkururĩre wa mabu. Na akiura kanitha Sunday wengĩ ndacokire na njaragia wĩra ũrĩa wĩ waho. Tondũ kũrĩ andũ mendete ahunjia thĩni. Nĩ kũrĩ ũngĩ watũrehagĩra thũkũma igĩrĩ, nyeni cia thũkũma sukuma na matharũ mana. Agatũtaragĩra gĩtharũ kĩmwe no mũkarange tũnini tũnini mũkarĩaga mande kĩu kĩngĩ nĩ mũrĩ birinji. No Ngai no mwĩhokeku tũtioigaga ĩkanaca ũgatinangĩrio ũgeka atĩ agacoka Tuesday akagũra mĩtu ĩrĩ akauga mũtikarĩage mũtu mũingĩ andũ matirĩaga makehũnĩrĩria ndigakĩage gũkĩhara ngĩmũgũrĩra mũtu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ itonete. Arĩu wandeheire kĩratũ kĩrahihinya kĩa haha Karioko, kĩratũ kĩa 200 tondũ nĩ aragũtharaũ. Mabu yaku ndiũĩ ũcorete atĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũgatigana na andũ na ngoro ĩyo ũkamĩoya na ngoro ĩna thayũ na ũkamũtungata mũno kamwĩra onake ũcio wathũkũma acerire gũkũ membure akĩinũka ndarĩ acoka ona ũmũthĩ nĩ mĩaka rĩu hakuhĩ 7 mĩthiru. Kandwaragĩra ũnyeni ndarĩ ũhũthagia wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ marĩ mentality nyingĩ no tondũ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tũgũthoma ũhoro wa ũmũndũ. Yotungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩgetha benefit nakĩ. Ũtungataga kĩgongona kĩu ũtungataga kĩrĩ kĩa PCA kĩrĩ gĩa Katholiki kĩrĩ kĩa Full Gospel kĩrĩ kĩa AIPCA kĩrĩ kĩa AIPC ũtungataga nĩgetha benefit nakĩ. Nĩkĩ wendaga? No wendaga agacĩre na ũtungata-inĩ waku. Do you know nĩ muoyo wĩtĩirwo onawe? Nĩ muoyo wĩtĩirwo kũu kanitha-inĩ ũcio rĩ. Tungata na ngoro theru na meciria matheru.
tiga gutungata tari mundu wa kugura tungata chairman treasurer pastor tungata ni Ngai uratungata mwathani Ngai witu arotuiguirira tha haya ndie kana ni woya iturubarä rĩaku tacora mabu ya mũtũrĩre waku tacora mabu ya ũhonokio waku tacora mabu ya mũikarĩre waku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthimĩra nginya rĩera makwĩre ndũkahihagie mũno ndũkae kũninĩra acirika rĩera Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mabu ĩno ndĩrenda tũcore rĩ ndũkende gũcorithio nĩ mũndũ wa Ngai ndũkende gũcorithio mabu ĩno nĩ mũndũ andũ aingĩ manacorithio mabu cia makanitha nĩ andũ magathama nĩ tũthi kũna nĩ kwega kwĩ mũthuri wĩ hau mũtungu mwerũ mũraihu mwerũ wĩ magego ma thahabu ainaga arũgĩte igũrũ ndathimaga mũno nĩwe arathimaga tageria gwĩcorera mabu yaku ya kĩroho nĩ tũthiĩ Theophilus ndĩrakorire gĩthirĩ ucio tiga gũcorithio mabu yaku nĩ mũndũ tondũ na mũndũ gwitũ Ezekieli erirwo iturubarĩ arĩkurure na kurure wega ũhoro wa itũra rĩa Jerusalemu ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana kaingĩ mũndũ nĩ umaga mũndũ thutha na andũ aingĩ nĩ magwĩte irima nĩ tondũ wa gũkururithio maturubarĩ matarĩ mao ko ũtarĩ wagimara ũtige kũrũmithia nyondo njũrũri ũtuĩke mũtumia wa gwĩtuĩra matua ũtuĩke mũndũrũme wa gwĩtuĩra matua yaku ĩkorwo nĩ na ca yaku ĩkorwo nĩ ca maandĩko nĩ moigaga ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru na ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra no ihinda nĩ ikinyu tondũ ariũ na ithe witũ nĩ tũgimarĩte twĩkururĩre mabu ya ũhonokio twĩkururĩre mabu ya ũrĩa tũrenda ũtekwenda ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arenda nĩ kũrĩ riua sister ũngĩgũkururithia mabu njũru niĩ nĩ nyonete masisters marahĩtithania marĩrirĩria ume kwa mũthuri guo ugakoraga ũrĩa mũnyinyi ikarĩra ũrĩa mũkũrũ tondũ ũrĩa mũnyinyi nĩ arĩ na kĩroho kĩa diviner nĩ arĩ na kĩroho gĩa gũtharia na gũthũkia no andũ matimenyaga na matitaũkagwo nĩ arĩ na roho na ũrũrũ wa kũũraga nĩ kũrĩ your brother ũtendaga ũikare wega kana your sister tondũ akuĩte ũrũrũ wa kũũraga ũrũrũ wa kũnũha Bwana asifiwe sana na ndũrĩ na kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũcorithia mabu mũndũ ũkuĩte ũrũrũ wa kũnũha no arĩ ũnũha atlas yaku ũrĩkorecoretwo tweci tũtheri mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha haleluya ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ ndĩrahonokete piũ ũhoro wa kũnyua tũmaĩ tũhehu no ũmũthĩ tu ngũnyua tũtũ ndikũnyua tũngĩ andũ a Ngai rĩu nĩ ndanina tũtũ mũreke ndigane natuo piũ amen kũrĩ majirani mekũnjugithia ihoya rĩa toba ndanyua maĩ mahehu nĩ ndeyugithia Bwana asifiwe sana
uturo waku kana mafu yaku tiga gucorithio ni mwari wa nyukwa, tiga gucorithio ni muru wa nyukwa, koto uria wendaga we, kotaramenya mwari wa nyukwa ciaritwo ithenya-ini ria rogi, kotaramenya muru wa nyukwa ciaritwo ithenya-ini ria rogi. Na nikio roho ria wi thiini wake ni ukiraga ukiririria o kugera ngero ta roho ria woimire thiini wa mundu gwitwo Saulu, ati naguo roho cio muru warikia kuma thiini wa muru ithe witu Saulu no weriragiria gwika uru, no weriragiria kuraga, no weriragiria kurwa bara, no weriragiria kunuha. Nuyu gucorithitie mafu ya kihiko giaku, nuyu gucorithitie mafu ya utungata waku, nuyu kururite iturubari riaku, nduri uragimara uri haria o uthondeki-ini wa boat na cia turatathi, nduri uroima hau. Ndirakienda ugimare o mundu waku ugimare muthenya wa umuthi. Amen. Na wona wagimara ariu na ithe witu ni ukuhota kuoya iturubari wikururire uria urenda, na wikururire uria itura rihana. Wikururire uria uturo waku guikara. Ni kuri andu makuire aria nyina meciria, ni nyonete maundu na maitho ukamenya Ngai uyu ngoro yake ni yaigwo rungu rwa gitanda kia mwari wa nyina, uyu meciria make ni moyo ni maikio cuba kwa mwari wa nyina, ukamenya uyu maitho make ma kiroho ni makuru, ndari undu angika atahehereire mwari wa nyina, atahehereire muru wa nyina to ni akuirwo meciria ti kwenda. Ni kuri andu maciaritwo na mbugu moko-ini mao, ni kuri andu maciaritwo mari andu ago na mari araguri, na ni wega kuhoyaga Ngai muno. Ndugekore woimiriire moko-ini ma andu aria ageri ngero, ndugekore woimiriire moko-ini ma andu aria macorete mafu ciao makahenania ni cia kiroho no ni cia thi. Ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni ukwendwo wa iturubari we mwari wa ithe witu, ni ukwendwo wa iturubari riaku na woe karamu kega uri kurure iguru muhianire wa itura ritarie, na rio ndio o itura ria Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arogutoraniria, Ngai witu arokuhe thayo, Ngai witu arorwa mbara ciaku. Ni njune wakururire ukihitia mukururo wa mbere, ugiciria woimirira moko-ini ma andu a Ngai, ugikora woimirira moko-ini ma andu aria mari na uhingata wa ici, na nginya ni uritwo ni mahinda ma kumenya Jesu ni ahonokanagia. Ona no munyaka ureigua na uremenya na urataukwo urahura about time, girafu irabatete irambia guikuruka wambiririe from the scratch. Bwana asifiwe sana. Ndaturaga thino ndarieta mutegi utegete nyoni, haria ndoimĩrĩire no haria marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi utegete nyoni. Njĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho waku, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginya igũrũ.
hindi yo gutiari wa kunyonereria njira ya utheru ni mwathani wakwa wanjoire ndija yorore mwega akidugamia wega njira ya utheru hindi yo gutiari wa kunyonereria njira. Haleluya. Tingirwo ni mahinda makumenya Jesu we hari andu imereire no hari aria mari no ingata muici kana ta mutegi utegete nyoni. Ngirwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia. Rekei tuine inyi mukugo haleluya haleluya haleluya. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũtegi ũtegete nyoni. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Harĩ andũ imĩrĩire no harĩ arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makumenya Jesu ni muhonokia ni mukuri wakwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiumirira moko-ini ma atumia mari no hinga ta wa ici, ukiumirira moko-ini ma athuri mari no hinga ta wa aici, ukiurwo nginya ni mahinda meciria ma arĩithi nĩ moirwo na makĩigwo rungu rwa gĩtanda, nĩ moirwo na magĩkĩrwo cuba-inĩ na makĩhingĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Anointing ĩkĩoywo ĩkĩhũrithio rũthingo mwena na mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha andũ meteithie nayo. Kawariganĩrwo ndungata cia Ngai Paũlũ marathiĩ makĩhunjagia, hagoka mũirĩtu waragũraga na aragia ũhoro wa Ngai. Andũ aya nĩ andũ a Ngai maiguei, andũ aya nĩ andũ a Ngai mathikĩrĩriei. Rita rĩa mbere andũ makauga na mũndũ ũcio nĩ aragathĩrĩria Paũlũ ta soda iria ciĩkuo. Rita rĩa kerĩ Paũlũ agĩtaũkwo akĩona roho ũyũ nĩ roho mũũru wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ. Nĩ kũrĩ na airĩtu mena roho mũũru magongona-inĩ na mũtiramataũkwo. Nĩ kũrĩ na athuri mena maroho moru thĩinĩ wa magongona-inĩ ma Ngai na mũtiramataũkwo. Na rĩrĩa roho ũcio wakũmirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ gũkĩgĩa na ndigano, na hau nĩho anyitũkĩirio na agĩikio thĩinĩ. Nĩ gũkũma roho ũrĩa wagĩrĩire gũkũmwo. Bwana asifiwe sana. Ndugetigire gũkũma roho wothe mũru na wakorwo wĩ thĩinĩ wa mũkaguo. Ndugetigire gũkũma roho wothe mũru na wakorwo wĩ thĩinĩ wa mũthuriguo. Kũma roho wothe mũru wone ndigano ĩkĩgĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho ũyũ warĩ roho wa gũtongia bamĩrĩ ya mũirĩtu ũyũ, no ndwarĩ roho wa Ngai. Roho ũyũ warĩ wa gũtongia nginya cũcũ wa mũirĩtu ũyũ, niwe marorete igũrũ. No rĩrĩa roho ũyũ waandrecirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, mbũtũ yothe ya bamĩrĩ ya mũirĩtu na andũ arĩa marĩ itũũra, macibũ na machairman na athuri a mĩtaa magĩũkĩrĩra Paũlũ. Thoma maandĩko ũigue. No nĩ roho wa ũdivaina warĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ. Ũkĩrai ariũ na aarĩ a ithe witũ. Paũlũ akĩambĩrĩria kũigĩrĩrwo igenyo hau, akĩambĩrĩria kwĩrwo ũũ, akĩambĩrĩria kwĩrwo ũũ. Haleluya. Na nĩ ngũkena nĩ tondũ ihinda rĩrĩa Paũlũ ohirwo na ikio korokoro nĩguo kwarahũkirie andũ aingĩ. No thikĩrĩrie haha no nyite mũno. Makiuga Paũlũ nĩ aratũgiragia tũhunjie nĩ tuohorwo rĩu. Magĩthiĩ barabara-inĩ makĩambĩrĩria kũhunjia, makĩambĩrĩria kuga Paũlũ areciragia no nginya tũhunjie twĩ rungu rwake. Rĩu ekorokoro thĩinĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ahunjia mahinda maya. Haleluya. Mũndũ ũrĩa nĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Arĩa angĩ nao magĩthiĩ makanitha-inĩ makĩambĩrĩria kuga Paũlũ areyonaga mũndũ kũrĩ.
Riu ni kwario na ni gwatuo cira. Riu ni ithuĩ tũkwĩrũgamia. Na hĩndĩ ĩyo Paulo ekorokoro. Uthome maandĩko ma Ngai wega nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Arĩa angĩ nao magĩthiĩ makurusende. Makiuga Paulo eyonage mũndũ kũrĩ. Na nĩithuĩ twanyitĩrĩire empire yake. Rekiai ĩgwe muone nĩ Ngai ũnyitagĩrĩra ũtũũro. Nĩ Ngai ũnyitagĩrĩra mũtũũrĩre wa mũndũ. Mũirĩtu warĩ na roho waragũraga akĩarahũra ngũĩ bũrũri wothe. Ithuĩ tũnyitagĩrĩra makanitha tondũ nĩ ithuĩ makuini. Nĩ makuini ma ngoma. Bwana asifiwe sana. Nake mũrũ wa ithe witũ agĩtwarĩrwo ũhoro ekũrĩa korokoro-inĩ akĩĩrwo atĩrĩrĩ, Paulo nĩ kũrĩ na andũ marahunjia bara harĩa makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesũ na maroiga atĩrĩrĩ nĩ ũramagiragia mahunjie, makũigĩrĩire igenyo nyingĩ, makũhakĩte ndoro. Paulo akĩũria maragweta ũ? Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Angĩ marahunjia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ marahunjia nĩ ngoro njega. No gakĩrĩ Paulo marahunjia no ihinda rĩao to rĩgũgĩkinya. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho kiugo kĩu kĩoimĩire. Paulo ekorokoro thĩinĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga kuoya authority. Na ndĩoyaga ũguo nĩ gũkua. Na no tũkuuga na ithuĩ tũtiria kũrogwo nĩ madivaina kana kuohwo nĩ madivaina. Ithuĩ tũrĩa kuuga mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka ndaikaraga ihinda inene. Ahana kĩruru na ndakĩndagĩria. Kiugo kĩu gĩkĩ gĩkaigana. No gũkua slowly by slowly, kahora. Paulo ndagiririe. Andũ acio marahunjia makĩmuorotaga mahunjie. Ndagiririe. Andũ acio marahunjia nĩ ũiru mahunjie. Ndagiririe. Andũ acio marahunjia nĩ ngarari mahunjie. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũcora mabu yaku. Kana ũkũingĩra roho-inĩ wa ngarari. Kana ũkũingĩra roho-inĩ wa ũragũri. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũdraft ituruba rĩaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ũthome maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Tondũ macio nĩ marũa mandĩkĩirwo kanitha wa Filipo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya ũrĩa ũgũcora ituruba rĩaku. Menya ũrĩa ũgũcora ituruba rĩaku. Ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ. Rĩkurure igũrũ wa ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ. Rĩkurure nĩ ũkuona. Rĩkurure igũrũ wa ũrĩa TV ĩno ĩtariĩ. Hallelujah. Na ndũkuona kameni kama ndagĩtarĩ, kama professor. Hallelujah. Na ndũkuona kameni ka mwaki wa kũngĩ. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ wĩcokere na wĩhĩte mũcemanio. Ũmenye Ezekieli nĩ kwĩrĩrirwo nawe we mũrũ wa mũndũ. Wĩyoere itubarĩ. Ũrĩige mbere yaku ũcoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ. Narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu. Itũũra rĩrĩa andũ othe meriragĩria kũingĩra. Jerusalemu njerũ. Amen. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ta ikara thĩ wĩte kamũcemanio. Wĩcirie kuma rĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie rĩ. Twarĩ rebo-inĩ ya kũhũra gatarama. Twarĩ rebo-inĩ ya kũinĩra wabici ĩno. Twarĩ rebo-inĩ ya gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ tũkũrĩte. Nĩ tũgũtiga maũndũ macio mana thutha. Tuoe maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gũcora na tũkurure A, B, C, D. Hallelujah. Andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũkomire? Mwathani ndigakorwo mandĩreya rekei inyuĩ tũmaĩ tũtũ twa mũico biũ tũhehu na mũndekere. Hallelujah.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ kuoya iturubarĩ rĩaku ta rĩtue kĩgongona kĩrĩa ũratungata. Ũmenye harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai na harĩa ũgeretio nĩ Ngai. No ririkane kiugo kĩu kĩa Paulo na mũirĩtu ũcio waragũraga. Ũhoro ũcio wamũreheire thĩna mũno rĩrĩa ribiukire wara no hinga ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Ona we mũthĩ ũngĩribiuku wara ũrĩa wĩna mũkaguo, ũrĩa wĩna mũrũme guo, ũgũtigwo hau ũkũreherwo divorce ũcaine marũa nĩ haku. Kaba ũcaine marũa ma divorce no ũkona Ngai, tigo saini divorce ya matu-inĩ. Haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ aromũteithia. Paulo ne thĩinĩ githĩ ndiamũthomeire handũ ngĩmwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe nĩwe warĩ muohe. Andũ arĩa matigirwo makĩhunjia thutha wake mahunjirie nĩ ũiru na ngarari na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. No akĩmerĩra mwarĩ ũcio arĩirie thero, akĩmerĩra kũrĩa thĩinĩ akĩmera atĩrĩrĩ, andũ acio othe no Jesũ marahunjia, kei mahunjie Jesũ. Agĩtua cira tondũ andũ arĩa nao mamũtwaragĩra riboti akinyie ũhoro nĩ mamũkinyĩirie, makĩmwĩra na kũrĩa nĩwona kanitha ũrĩa wĩ kũna ũhana, nĩwona kanitha ũrĩa wĩ kũna ũhana, nĩwona magomano-inĩ ma njĩra ũhana. Na andũ acio makinyagia ũhoro Ngai amarathime tondũ makoragwo mathurĩtwo mahinda marĩa magĩrĩire. Ona ũngĩgathiĩ kũndũ ũkorwo ũkĩrumwo na nĩ kũiriga ũrairiga, ndũkanetĩkĩre kũrumĩka. Haleluya. Nĩ gwakoragwo na andũ mathurĩtwo marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki makinyagĩria Elijah ũhoro. Andũ acio matiarumagwo nĩ watho tondũ nĩ gũkũringana ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrakinyia nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ ya gwaka kana nĩ ya gwakũra. Haha nĩho mũtarĩ mwanyita, na thĩinĩ wa mũndũ-inĩ ũyũ tũrathoma nĩ tũkũmenya, tũmenye kĩrĩa gĩatũmire akinyia anjukũ cia mũndũ gwĩtwo Ayubu makue na aya angĩ othe hatirĩ wakuire. Tarĩu mũndũ ũrĩa wathiaga gũtetera Jeremia kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra we mũthamaki, nĩ mũndũ wa Ngai ũraikirie irima, bũrũri ũyũ ũkũgĩa ng'aragu, akwĩra gũkũ nĩ ng'aragu, bũrũri ũyũ ũkũgĩa ta nĩ arutwo ndakae gũkwĩra kũu. Mũndũ ũcio nĩ kĩrathimo agaire. Bwana asifiwe sana. No andũ a Ayubu maninirwo othe. Ayubu Ngai ndiũĩ magwĩka atĩa. Ĩno nĩ kũrenda mĩkinyĩrie yao ya ũhoro ĩkoragwo ta ĩmĩroge. Ndiũĩ magwĩka atĩa. Tũiga ciana gũkua Ayubu. Ayubu akamũrora akinyia ũhoro. Ayubu woi manatuma na oda ya ng'ombe ciaku gũtirĩ. Ayubu akamarora kaba ng'ombe cinjikare. Haleluya. Mũheanĩre wa ũhoro wa mũndũ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Nĩ mũkũhenio kwĩ mahoya maraiguo na hatirĩ. Nĩguo mahoya maitũ nĩ maigue. Tũhoire mĩarie hĩngĩcithanio yahĩngĩcithanio rĩu no rĩa gũgũkĩte kugo diviners ũguo nĩguo mahana. Na wenda kũmenya andũ a diviners meranaga mahoya mao nĩ maigue. Na nĩ mabu tũracora. Tareke tũcore mabu ĩno niĩ nawe. Na ũrĩtharĩke na wakithie inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra. Ningĩ ũitithie kĩhumbu gĩa tĩri rũirigo-inĩ rwarĩo. Ona ũrĩakĩrĩre iraro ũrĩhotorere
na uigithie migogo mitungu, Bwana asifiwe sana, ya kumomora ruirigo rwario bari ciario ciothe. Laini ya gatatu, thutha wa uguo ucoke wimathire thani ya kigera, wimathire thani ya kigera, Bwana asifiwe sana, ukihande gituike ta ngerekano ya ruirigo rwa kigera rwi gatagati-ini gaku na itura riu, ucoke uring'ethere nigetha ritharikwo na niwe ukaritharika muru wa mundu. Aho nyite niwe ukaritharika, niwe wina uhoti. Undu ucio niguo ugatuika kimenyithia hari nyumba ya Israeli. Semeni amen. Can somebody say amen? Ariũ na aarĩ witũ, tũngĩkinyia hau rĩ, githĩ to tũgĩthomete tũgĩũka laini ya kana rĩ, rekei ndĩmũheage ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ibuku rĩrĩ nĩndĩrĩthomete na ti rĩmwe kana merĩ, ũguo rĩ mũtwe, ndirabatara kũingĩra Google-inĩ. Naigua ngĩkwĩra ibuku nĩthomete. Na Ngai nĩandeithĩtie, na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete mũnyinyi wa kiugo gĩake nĩngũgayana nawe. Rĩrĩa ũkomete mwena wa ũmotho rĩ, kũrĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Ngai rĩrĩa ũkomete na mwena wa ũrĩa ũkona toro rĩ, kũrĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Ndũkĩnyitanĩre na niĩ mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ thaa 4, umenye rĩrĩa ũkomete mwena wa ũrĩa Ngai akwaragĩria atĩa, rĩrĩa ũkomete mwena wa ũmotho Ngai akwaragĩria atĩa, ndũmĩrĩri ũrakinyia hana atĩa, ukomete na mwena ũrĩkũ. Githĩ tũtirĩ ũhoro-inĩ wa mabu, githĩ to ũrĩ kĩnoga, githĩ to ũrĩ kĩoya ibuku rĩrĩ ũhinge. Bwana asifiwe sana. No coke ũkĩige gĩkururi thĩ, githĩ to ũrĩ gĩthiĩ toro, ta thoma kamũra-inĩ ga kana. Bwana asifiwe sana. Wakoma na mwena wa ũrĩa rĩ, Ngai akwaragĩria atĩa, wakoma na mwena wa ũmotho rĩ, Ngai akwaragĩria atĩa. Ngetwo Bishop John Gĩthiri na ndĩ mũhonoku niĩ, na nĩnyendete Kristo wa Ngai, na gĩkĩ kĩgongona gĩtikũingĩra mwaki wa kũngĩ, ndikwĩnyitithania na kĩgongona itoĩ. Nĩngũcora mabu yakwa wega hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ya wana nĩ thiru, hĩndĩ ya ũrimũ nĩ thiru. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ya kuugĩrĩria roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũrĩa waragũraga, nĩgetha mũmũtaũkwo na mũmũmenye. Amen. Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũtikũinamĩrĩrio mĩhianano nĩ atumia, tũtikũinamĩrĩrio mĩhianano, tũtigwakia mĩaki ya kũngĩrehetwo nĩ atumia kana athuri, tũtikũmĩakia. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngai ũhete wĩra na wathe wakwa, ngagũtĩa na ngagũkumia tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ, nĩ kwaria waririe na mũnabii Ezekieli, ũkĩmwĩra oe iturubarĩ akurure ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ ngũkurura ũrĩa Theophilus ĩhana, tondũ noyo ingĩkurura ũhoro wayo. Ndakũhoya ũhotithie, no he andũ aya wendi wa kwenda kũmenya ũrĩa waragia mũndũ akomete mwena wa ũrĩo, na ũrĩa waragia mũndũ akomete mwena wa ũmotho. Ngai hotithia na uhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Gitĩra Ngai, ũhe ũgitĩri mwega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Arĩa marĩ na ũhinga wĩra-inĩ ũyũ ndigithũkania nao,
nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotĩĩo na ũrokumio ũrombarara mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai honokia, nĩ ndatua matua mega ma gũcora mabu ĩngĩ njerũ iyo thamaki-inĩ waku. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Thambia there ũngĩenda, njiguĩrĩra tha, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wa mathura ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na wa mahonokia, mahotithie kumbũra na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo ũrĩa ĩtariĩ. Ngai wĩ Ngai, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, twandĩke ibuku-inĩ rĩa ũtũũro wa ũthamaki wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkũrio nĩ mũndũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa merutanagĩria mũno kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao, marathime Ngai. Ndũkareke mabocwo nĩ mũndũ, ĩkĩra wendo thĩinĩ wao arĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩrĩ na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau,
na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4 kamuhari 6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome Wambui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Ndakugeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Swakia mwana okete ni tugatherio niwe ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega na yutuka onokio ndĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengie nduma ĩhathira ĩtamaũnĩ mwerega mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.